Wetu Kata John Kata wajo himuthi niwe my director, asante sana. na gwira gatiriri na nwero ndero gwira assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ucio ni mundu gitwa Ismail wajo nyamu alikuria kundu gitagwo Kareti Sagana. Yajira asalimia Kamau sana sana. Kamau amesalimika. Governor. Governor 048 dale na uru no de na kieha ni undu wa gikuo giki kia muthenya wa ira gia Queen Elizabeth wa keri na onakorwo ni arakireketie wira wake wa guku thene Ngai urakimuoire tondu ni andu ngirumagirira maundu mao muno atha bururi wa Ngeretha kwa hinda riria iraihu muno ria makiria ma miaka 70 na thikũ 214 icio arari mutongoria wa bururi wa Ngeretha ari ta Queen oire utongoria uyu mweri 6 1952 mweri 6 mweri wa 1952 thutha wa gikuo gia baba wao King George wa gatandatu ni akiona mogaruruku maingi muno kana ni arehe mogaruruku maingi muno kuria bururi-ini wa Ngeretha kuma o hindi iyo nginya tugagioka uhoro uyu wa nginya riu kwena social media niguo ngatheti iroiga Queen Elizabeth arari umwe wa andu aria maroikaine muno na marahe twogiteo muno thiini wa thi kumuona uguo ni ngiramenyire ni Queen na ni arari mutiku muno ni ngatheti ya Daily Nation turarora niguo ugithie page 2 ni hoturakirwo utongoria wake kana maundu mamukonie na muturire wake riu kumana na gikuo giki arahurukiire kuria Balmo hakuina kundu kuria tu Aberdeen na ciana ciothe ciake tucukuru othe ni maragitirwo magiuka nigetha makimuonerea mwisho na mwana wake uria mukuru ugwitwo Prince Charles riu niwe kingi wa Ngeretha ni eterera muno we ni eterera muno mundu gwitwo Charles ni eterera ni gwete miaka mingi ni eterera haha niho eragwo riri gweterera adigoja mundu ngigeterera for that long dioi hari utongoria wa Queen wa miaka iyo yothe ri bururi wa Ngeretha wakorwo na ma prime minister 15 na okiumia no ginya agiracemanirie na prime minister every week weekly audience okiumia no ginya uthikorewe ukimwira bururi wikaire atia na njugua ni muruti wira mutumia urari muthayu acha aruta wira ginya ndagika ya muisho prime minister wa mbere uria majaniririe nake ni uria mwigwi wa wengumo muno wetagwo Winston Churchill Winston Churchill aciaritwo mwaka wa 1874 ayai na wa muisho ni uyu Liz Truss uria rakoretwo atwara maratathi ma kwa murwa gwake thiko igere bathe alafu Queen arakua Liz Truss aciario 1975 kogo aciarwo Queen ya Queen naona prime minister wekua aciarwo Queen Queen ayai aciarwo etirwo Elizabeth Alexandra Mary Windsor na aciarirwo Mayfair London mweri 21 mweri wena 1926 ahikirio ni cousin yake that cousin wake in line Prince Philip Prince of Greece na ali mujeshi in fact na Royal Navy kwe ali haro-ini makiendana ali haro-ini ali na ita Royal Army Royal Army Royal Navy no dagia na tuika Queen tiganu ithe mukuru uria wari in the line ithe mukuru uria wari line-ini ri ya gutuika king ri etagwo Edward the 8th Edward yegwika oguo akiuga kuhikia mutumia wa kuma America watetwo maita meri na kuringana na unduire wa ukingika na uthamaki-ini ri mendaga kwihikiria mundu marenda kana uria marauga matingenda mundu wahikitio kundu kungi one riu uyu uri akiuga atiriri nie nguhikio cio Edward yakirwo atiriri twakuhe maundu meri either utigane na wira wa gutika muthamaki kana ugethi na mbe na kana ugite mutumia ucio agicangura ndeko mute mutumia ucio retwo Wallis Simpson wa kule America wahikete meri uragite nyungu igiri akiuga ucio nie ni we nguhikia reke uthamaki unjeherere eherere uthamaki baba wa mundu gwitwo tukometa baba Queen niwe wari king agituika king hindi iyo etagwo King George the 6th na machi alito mariciana igire tu Queen na
Margaret. Na Margaret. Prince Margaret. Fafa wao ri. Fafa wao. Princess Margaret. Iru fafa wao King Ru George the 6th. King George Jorogere. Akua niki. Akirwara. Akirwara. He was a heavy smoker. Oh, niko gucia gatigara. Na nde mwiraga. Ni gaki. Heavy smoking. Ndamiga gathi. Ni aremerago riri agwatanagia nenge. Akiiga thi no ri. Ino niyo gwatagie wengi. Gagituika gatiro. Nĩ mwĩra ũhoro wa thigara nĩcio ciamũragire hĩndĩ ĩyo 1952 hĩndĩ ĩyo rĩ Elizabeth arĩ gũkũ Kenya nokĩte kũ represent baba tondũ baba wakĩrĩ mũrwaru mũcio okĩte mũcemanio ũrĩa ngiuga atĩrĩrĩ reke thiĩ ngarũgamĩrĩre baba Kenya mũirĩtu wa mĩaka 25 gũkũ Kenya akĩhũrĩrwo thimũ akĩrwo baba wanyu nĩ ahurũka rĩu nĩwe queen tondũ woyaga hau rĩu kuoyo ihenya nĩ kwanjia kũheo kĩrĩa makĩrĩa metagwo maũndũ ma rĩu okĩte princess okĩte princess agĩcoka queen haya rĩu rĩ niguo makĩikanie na mũthuri wake ũrĩa etagwo Philip mũtigaire arakuire last year mahikania rĩ thĩtigwa magĩcokire magĩkĩgĩa twana na mũtumia wao yani Charles nake rĩ makĩgĩa ciana 4 hena Charles hena Andrew hena Anne na ucio ũngĩ wa kana me ciana 4 na Edward ni ana rĩu Charles no wakĩrĩ in line gũtuĩka tondũ nĩwe mwana wa ũrĩa mũkũrũ aciarirwo 1948 kuwe na miaka 70 something mũndũ wa 48 tondũ wa 50 na 70 rĩ 72 rĩ ogwe na 74 rĩu no gũtuĩka king na sister yake Anne ũrĩa waciarirwo 1950 na niendete gũtwarithia barathi ati ona gaka kanini hindi no kaitaga Lilibet niko ritio kangenda gwika atia tondu gatuikire heya gaka kanini biũ nike gakangenda gũgagĩa barathi nyingĩ zirigwo tũrĩa wagakenagia na nĩ wega rugano rwa mũndũ rũgĩthomwo ũguo Kamau rũgathomwo thĩ yothe haya wona tondũ mũririkana na kĩ rĩu rĩ no ndĩmũririkane na rĩrĩ na gũkorwo mũndũ mwenyihia na mũruti wĩra mũno na mũndũ tumĩte thĩ ĩno itũ ĩgĩe na ũgarũrũku mũingĩ mũno ũrĩa tuonaga and of course noguo magĩtũcolonize na he kĩũria gĩkoretwo gĩkĩũrio gũkũ kwa mũciĩ gũkũ Ngeretha na nja ya Ngeretha na thĩ yothe gũkoria atĩrĩrĩ hihi ũhoro wa ũthamaki kana gũkorwo atĩ mũciĩ ũmwe nĩguo ũngĩruta thamaki nĩ ũluzĩte kĩndũ tĩtaga na gĩthũngũ relevance kana ũgakorwo ũkĩũrania atĩrĩrĩ kamatangĩreka andũ methurĩre mũndũ na mekwenda amathamakĩre like tũraigua harĩrwo atĩrĩrĩ Queen Elizabeth helped the royal family navigate through times when many, both at home and abroad, felt that the monarchy had lost relevance. Kura andũ mona ata ĩtarĩ bata ta nyũmba ya ũthamaki ĩtarĩ na kũrĩa ĩrĩ no nĩ ahota kweherera maũndũ macio andũ anĩ makoretwo ku mĩaka igana makĩria ma mĩaka 1000 nĩ kĩndũ gĩtũrĩte gĩtiganagĩrwo nĩ matiganagĩra na he kĩrĩa gĩatũmire makome royal family nĩguo maroragia atĩrĩrĩ gũtingĩcenjio gũgĩa na njĩra ĩngĩ ya mwathanĩre tũtiracenjia aya nĩ tũgĩcoke gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ona twathigathĩte ya standard nĩ tũkũigua mũtaratara ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo nĩgetha Charles atuĩke coronated ta king na Ngeretha na nĩ wega kuga kũringana na mũtaratara wa mathiko rĩ ino njigua andũ Queen ndũngĩmuonia mũgongo ndũngĩonia Queen mũgongo wa mũgeithia rĩ nĩ ũcoke makinya maiga ti wega rũrĩa ati ũthiĩ nĩ ũcoke makinya na thutha ndũngĩmuonia mũgongo na hĩndĩ ciothe nĩ ũkoragwo arĩ mbere tarĩu na mũthuri wake ũgwĩtwo aretagwo atia Philip Philip ndakuire last year harĩa araigĩtwo harĩa hetagwo Royal Vault na ngurunga hetagwo Royal Vault hau rĩ araigĩtwo hau rĩrĩ gweterera akua rĩ mathikanĩrio na mũtumia no gathikwo mbere mathiko hamwe na magĩthi na magũrũ rĩ mũthuri wake arako thutha wake makinya merĩ nĩ ũkoragwo mbere kila kĩndũ akoo mbere makinya merĩ ti mũthi mũigananĩirie acha ũkorwo thutha hanini na mũthuri ũcio wake nĩ aikara nake mũno kahinda karaihu onake tondũ menye arĩ mũjeshi agĩtigaira yake wa jeshi maikarania nake mĩaka 74 kĩrathimo kĩnene mũno mararathimĩtwo nĩ Ngai igũtha rĩrĩa rĩngĩ makorirwo narĩo marĩ wathani-inĩ wao nĩ atĩ mũriũ wao gwĩtwo Charles no akĩririkana ithira na mũtumia wetagwo Princess Diana of Wales na Princess Diana of Wales nĩ agũtuĩkaga atĩ nĩ matihotanaga na Queen Elizabeth
mau nĩ maũndũ mamwe magĩcokire kwĩyumĩria thutha-inĩ mũtheri na Princess Diana tondu ni agiikaga muno ni aturaga ariraga ni araga ciana ciake William na Harry atiriri ugigatuika ni ukuhikania ukahikia mundu uyu wega tondu gucoka gwatuika Camilla wa ru gukorwo consort metawa ru gukorwo queen consort ni umenye ma ruthomagana na Diana aca na Charles ni moya ine koguo tumwe tukaga kana tugakora andu ni wega mundu akamenyaga ni Princess Diana ni endetwo muno ndamwendete onani ndaiguire uru muno akua ndaiguire ucio ndaiguire ndikanaga akuire kwanereirwo mathaa thakenda ndaiguire BBC yauga Princess Diana agadu ngirigwaye kagwete nigwetagwo Princess Diana of Wales nari muthaka tuthie page photo coka Kenya izocoka uko Kenya abunge 28 Azimio ri ni maragire kuigua motaro ma President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga niguo iguru rigi githurano gia speaker wa bunge ya bururi mararega guthura Kenneth Marende uria uratwaritwo ni Azimio marathura Moses Wetangula kura ciikio raundi ya mbere Moses Wetangula arageire kura 215 Kenneth Marende aragia kura 130 tofauti yo niki ni nene muno nene haya nigetha mundu acindana ria mbere ri arabataraga kura 233 kuma hari ambunge othe 349 gwiciria Marende kamathabu make ri aronire arabatara igana ringi ri kindu arona igana riri kuri ona ri na uria guku guikaire ri ni harito arauga ni eherera kihitahitano gia keri gia gutha speaker wa bunge ya bururi kugo guo niguo karani wa bunge ugwitwo Sarah Kioko aranireire Moses Wetangula ta speaker wa bunge no ya 13 no mbere yo ri ni kurabita kurehwo cira ni mundu uretwo TJ Kajwang mubunge wa Rwaraka ni Rwaraka TJ Kajwang handa hona Rwaraka haha no kadimenya Rwaraka na Mathare hari ihakaneire nyona atari kundu kumwe nginya Starehe haya riu ri umundu gwitoka Kajwang ni ararehete cira atiriri Wetangula ri ndagire gukorwo akirugama gite kia muingi tondu niki tondu ati ndarabita ku resign ta senator na ati hega cira ka mugunda wa Kenya kuria Tokyo Japan akoragwo nako arerwo ni mundu gwitwa Dendu ari atiriri wewe Kajwang ri mundu ehitithio niguo akoragwo ari ki agerizaini umenye Wetangula ndarabite kwihita koguo ndarari senator ito ndehitite koguo cio ti undu ndungimwira arizaini kindu atari nakio ona wakeri nigwekirwo thuthuria na riboti ikireho nginya kuria bunge igie broti ino ya Kenya ituikaga ati Wetangula endirie kuria Japan hindiri ari minister wa maundu ma nanja koguo cira urathirira hau na karani wa bunge aranirira kana aratuitwa ria Wetangula no arugame athurwo ta speaker wa bunge ya bururi na githurano kiragikwo no horo cio urathira na deputy arathurirwo Gladys Sholei na bunge wenge ya bururi no iracokire rathura kana twetũga senate no irathurire Kingi no ngithie page 5 ni gutwira page 5 ni iratwira uria Kingi nake arahotire kuhota mane mathabu marekagwo ira ni ndiguaga atiriri kuma Wednesday ni ukorwo twana nyamwira ujiraga itagwo lobbying mugathi mukilombaga kulobe mukiga kama out uka nitugwika tarukire kirahotithirie mundu gwitwo Kingi ona kuhotana raundi ya mbere na utikando wa Azimio aingi ni mareherire ri ni tondu ni rahotire kuiguithio arerwa andu agicwaini ni marerirwo atiriri inyu andu agicwaini ni wanyu muramweherera atia na inyu imagine mukirega gu support mundu wanyu na nikio turona senators othe atandatu akuria gicwaini ri othe na ni areke tugeriko maririkana taruma Stewart Matsayo wa Kwale Juma Boy wa ODM Juma Boy ni wa Juma ni wa Kwale haya hena ugiuretwo Joseph Gethuku uyo ni wa Lamu na ni wa Jubilee hena Mohamed Faki wa Mombasa ODM na Jones Mwaruma wa ODM Taita Taveta kugo ndondo the atandatu ri maraugire anageria kayo
Maracagũria mũndũ wao. Na nĩ ciama tofauti. Tondũ rĩrĩ, this is politics. And there is nothing wrong with reaching out to our colleagues from the other side. Tari mũngĩthi mwĩre andũ atĩrĩrĩ mũtige tũteithie to twĩna namba nyingĩ tondũ ona tiga ũguo ona no wĩke mathabu wone atĩrĩrĩ nĩ gũkĩaga gũkĩaya mũhotani first round no gwacokio nĩ a simple majority rĩ no mũkũrumio ona mũgũkĩona mangĩ maingĩ kũndũ mũrĩonaga andũ a Kenya Kwanza makĩruta wĩra hamwe na andũ Azimio nĩ hakinyaga handũ mũkauga rĩu haha rĩ no tũkorirwo twĩ mwena ũmwe no kona macoka mwena ũmwe. Haya earlier, when it became clear that the numbers were not on the side, Azimio senators resorted to delaying tactics by trying to have Clerk Jeremiah Nyengenye suspend the sitting, citing technicalities. Rĩrĩa maronia matire na ũingĩ wa andũ a kũmathura rĩ andũ Azimio maranjiria gũcerithĩria wara wa gũcerithĩria ũndũ ũcio na kwanjia kuga atĩ anga mĩtambo anga aca no gĩthurano nĩ kĩrarĩkĩrĩire wega rĩu kuongerera kamũcumari kena ruo kĩronda-inĩ kĩu kĩa mwena wa Azimio rĩ Nyengenye arauga nginya Kalonzo nĩ eheria aya marageria kuga atĩrĩrĩ marekora matirĩ na options they resorted na maraga fallback plan they resorted to walk out of the before the voting could start. No Kalonzo areheretie mbere ndaneheria gĩthurano-inĩ aratũmĩte marũa make o rũciinĩ akauga ndegũkorwo arĩ gĩthurano-inĩ. A senator from the Western region araugire atĩrĩrĩ nĩ kweherera thoni nĩ gũkorwo atũmire maimũrũrũke thĩinĩ wa bunge ĩyo ya Senate. Okia Okoitio Mtata rĩ nĩ ndamuona wa Busia. I voted for Kingi as a speaker. Yes. But that does not mean I have joined Kenya Kwanza. I'll be voting on issues and not for coalitions. Na rĩu maũndũ nĩmanjia kũgarũrũka. Araugire atĩrĩrĩ kũthura Kingi ti kuga atĩ one athiĩ Kenya Kwanza. No arĩikagia kura yake arĩikagĩria maũndũ issues nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩ metha-inĩ no ti gũikia kura atĩ tondũ wa coalition ĩrĩa oimĩte. Good. Ũcio githĩ ti mũndũ ũracira wega. Wega mũno tũthiĩ page 6. Page 6 rĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ President Uhuru Kenyatta nĩ gũkorwo akiugĩrwo ũhoro nĩ mbirarũ. Na mbirarũ nĩ igagĩra mũndũ ũhoro tondũ yanaugĩra ma president mau mangĩ mothe na nĩ kũringanaga na waugĩrwo ũhoro atĩa tondũ ta rĩu rĩ mũndũ erĩga kugĩrwo ũhoro githĩ ti Kĩbakĩ na Kĩbakĩ nĩ ũririkanaga aheirwo nginya gatinga nĩ ũheagwo nginya indo symbolic na nĩ kũringanaga nĩ rũhonge rũrĩkũ rwa jeshi ti atĩ ndũrĩ wa ciothe no nĩ kũringana na ũrĩkũ wonekaga ũkĩenda mũno gũthia na rĩrĩ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ kana nĩ mũhotanaga kana gũthiaga atĩa igongona rĩkagĩrwo kwa rĩrĩ kwa rĩrĩ rĩa kugĩra president ũhoro rĩkagĩrwo kwa munene wa jeshi ũrĩa wĩ ihinda-inĩ rĩu o ta rĩu ya Kĩbakĩ rĩ kwarĩ karangi ĩtiguo na karangi arĩ wa Air Force nĩguo kana imĩte mwena wa Air Force arĩ wa Air Force. Yes. Haya na nĩkĩo igongona rĩu rĩatwarirwo Moi Air Base Barracks nĩ kugĩrwo ũhoro President Uhuru ekugĩrwo ũhoro kũrĩa kũretwo Ulinzi Sports Complex tondũ munene wa jeshi ũrĩa wĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ etagwo General Robert Kifoshi nĩ wa Kenya Army na Ulinzi Complex nĩyo headquarter ya Kenya Army kwa jeshi mekaga ũguo jeshi nĩ rĩ Navy nĩ ya maĩ-inĩ nĩ rĩ Army ya gũkũ jeshi la nchi kavu na nĩ kũrĩ Air Force jeshi la angani ni angani vaithe ni angani na mathia magĩtiganagĩra akorita rĩrĩ kũrarĩ wa thĩ nyũmũ rita rĩu rĩngĩ wa maĩ-inĩ rĩu rĩngĩ ũguo rĩu ũrĩa wĩkuo akorwo nĩ wa thĩ nyũmũ rĩ president athiaga kũu gwa thĩ nyũmũ rĩu kĩrĩa gwĩka hĩndĩ ĩno ũreko igongona rĩrĩ ũcio wanjĩra chief of defense forces rĩ nĩ akoragwo hau ĩtiguo agacoka akanengerwo rĩrĩ nĩ aheagwo uniform ĩkũnjĩtwo wega ĩtagwo a neatly packed military uniform na ĩgacoka ĩgekwo kũringana na mĩtugo na mĩgendere ya ti mĩtugo na mĩgendere mĩtugo ya na ũndũire wa jeshi na ũndũire wao ndona na ta haha president na nĩ ararĩ mwĩkĩri mũno nguo ici ndona mũnekĩrĩte nguo cia jeshi haha na ũmenye nĩ Uhuru nĩ endetwo nĩ jeshi tondũ wa rĩrĩ jeshi nĩ akoretwo akĩmĩtũgĩria mũno nĩ ambĩte aka improve nginya welfare yao kũmakĩra nginya gũkorwo kwa Ulinzi gũkorwo Ulinzi complex rĩ nĩ ũndũ ũmwe wendetwo nĩ andũ aya ririkana nĩ acokire akiuga atĩrĩ hĩndĩ yarĩ kũrĩa Bomas of Kenya aigire korwo a Kenya mahota kwĩgerekania na ũigĩrĩrĩki ũrĩa ũkoragwo na maabithaa a mbirarũ
bũrũri ũyũ witũ no ũkorwo ũgĩthiĩ wegega makĩria korwo tuoya mũtugo wa jeshi yeni tũngĩkorwo twĩ mbere mũno twendera atĩ nĩ andũ ehokeku nĩ andũ mena mĩtugo mĩega nĩ andũ mena ũigĩrĩrĩki na endi bũrũri na nĩ warikana nginya nĩ ahete mũndũ ta Major General Badi wĩra wa gũkũ Nairobi na ũgakora nginya kwa rũhonge rwa ũngania wa magoti na kũndũ kũngĩ nĩ mahetwo mawĩra kũndũ gũtiganĩte nĩ ũndũ wa kũringana na ũrĩa president tarĩu ona nĩ maheirwo wĩra ũyũ wa rĩrĩ gũkũ kwa nyama Kenya Meat Commission na maneirwo wĩra ũcio within mĩeri 3 kambuni ĩtathondekaga ona kĩkĩanjia kũrehe baida ona ingĩ nĩ maheo mawĩra maingĩ mũno hĩndĩ ĩno ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ũndũ ũrĩa ũratũma ũmũthĩ nĩ gũkorwo na nĩkĩo wona atĩrĩrĩ tarĩu igongona rĩa kugĩra Kibaki ũhoro rĩu rĩekĩirwo harĩa Airbase rĩ rĩekirwo na mathaa matatũ ya Uhuru nĩ kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ egũthiĩ mũthenya mũgima the whole day nĩ egũkagua gwaride ya heshima ngeragia gũcaria rĩtwa rĩa gĩkũyũ rĩa kugakagua gwaride ya heshima kana inspecting a guard of honor na gĩkũyũ ngaga mũndũ ngiuga nĩ takĩ reke tuge nĩ ta kũmahe gĩtĩo nĩ kũhe gĩtĩo gĩa kĩjeshi nĩ gĩtĩo gĩa kĩmbirarũ yes na toguo gũtwĩrĩte Kibaki ahera aheirwo itinga akĩheo nguo cia jeshi akĩheo ng'ombe 4 cia Fresian akĩnengerwo a complete Kenya Army red tunic packed in a glass chamber nĩ ta ĩno rĩu president ekĩrĩte tunic nĩ nguo icio cia jeshi na akĩcoka akĩnengerwo mbica yake arĩkia gũkagua gwaride ya heshima nĩ gĩtĩo mũno koguo horo cio nĩ gũkorwo igĩka mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ kuga atĩrĩ wathani wa Uhuru Kenyatta rĩu nĩ ũrarĩkĩrĩra ũmũthĩ tondũ mũthenya wa kerĩ nĩguo akaneana mathaga ma ũtongoria good to the back page kana kahe kaũndũ hitu gĩkorwo twatiga na he mũndũ raingatirwo kwa jeshi na horo cio nĩ ũrehete thĩna page 10 kũratuĩka atĩrĩrĩ he mũndũ mũretetwo kwa jeshi kana kuoyo eta kurutu etwe kurutu rĩ kũratuĩka atĩ nĩ arathimirwo rĩtwa rĩtingĩrekererio nĩ ũndũ wa tũtiagĩrĩire kuga rĩtwa rĩa mũndũ ũcio kũramenyeka ena mũrimũ wa HIV AIDS araingatwo kuma matioga andũ arwaru kĩu nĩkĩo kĩũria tondũ menye gũtiagĩ gũkorwo na mũthutũkanio ũcio nĩ mũthutũkanio na kũringana na jeshi rĩ nĩ maroraga mũndũ maũndũ make ma ũgima wa mwĩrĩ no rĩu kũratuĩka atĩ ũyũ athimirwo mũrimũ wa HIV AIDS nĩguo andũ aingĩ mawĩta atĩ wa mũkingo athimwo rĩ amenyeke naguo rĩ araingatwo kuma mbirarũ ekurutu rĩu nĩ mathitangĩte na nĩ marenda marĩhwo kana athitange mũndũ ũcio tirerwo rĩtwa rĩake na tũtingiuga rĩtwa rĩake kũringana na ũrĩa mwandĩki wa gatheti araiga kĩrĩtagwo ethical reasons nĩ tondũ ũngĩgĩthiĩ ukiuga rĩu nĩwamenya rĩu ĩgũtiga gũtuĩka wĩna mũrimũ wa HIV AIDS wanjie gũthutũkanio wĩnaguo na kĩndũ ta kĩu condition ya mũrimũ waku yagĩrĩire gũikara private gatagatĩ gaku na ndagĩtarĩ waku ndũkanine gĩthomo gĩa CBC Minister George Magoha wa gĩthomo gũthaitha President Mũthure William Ruto Professor Magoha arera president wa gatano wona woya wathani rĩ etha njĩra cia kũgacĩria gĩthomo gĩkĩ makĩria handũ ha gũkĩnina tondũ hĩndĩ ĩrĩa arekaga campaign rĩ President Mũthure William Ruto nĩaugaga no anine gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC tũcokerere kĩrĩa gĩa tene rĩu Magoha aroiga atĩrĩrĩ harĩa tũkinyĩte hatirĩ bata wa kũnina CBC nĩ yetherwo njĩra cia ũrĩa ĩkũgacĩra handũ ha kũninwo nega mũno na hau kona-inĩ nakuo rĩ kũrĩa gwa KRA gũtiratũtigithĩria marathondeka laboratory ĩkũhota gũkorwo na indo cia kũmenya mwendwa ũrĩa matarĩhaga magoti iria ihotaga kũingĩra nginya thimũ-inĩ yaku ĩkaingĩra nginya emails ĩkaingĩra nginya tu SMS wanandĩka tu video na image files nginya gabica kaicio irĩhagĩrwo igoti aca cia kuonania wĩira kũrogota wĩira atĩ kama no korwo ũcokagia nil harĩa no nĩ nguonaga gabica gĩkũrĩa cia milkshake nĩ uga ndũrĩ kanyamũ ũcokagia zero kana nil nĩkĩmega ndirĩ kĩndũ na nĩ tũrona ũhũrĩtwo wĩ kwaku thĩinĩ no raiga nyũmba ati God's blessings raiga new house manenos tũrakuona rĩrĩ wĩ Dubai ũrĩa ũthiaga mahoride na ugaga ndũrĩ kĩndũ it is setting up an advanced forensic laboratory that will allow it to mine data including hidden accounts, records from taxpayers' computer and mobile phones to detect tax and financial fraud. Last year, the taxman started targeting rich Kenyans, displaying lavish lifestyles on social media, but evading paying taxes. Yes, kama ndũngĩtinda ndũngĩthiĩ metha-inĩ uge vile tulivyo
tukarora hau ngo kiria woya ni turona ni rangi muiru ni mizinga na mizinga ya ngiri 2020 2020 kwa jeria ya goro kuringana ni miaka igana kindu githa kia 18 and below ndaga 18 years and above zokia wajia kugatiriri ate we nduri kanyamu wathi gucokia return cia kuri uci kindu racokia riu taxman kana mundu wa igoti wa KRA ni na handu arathondeka hari ekumuhe tools kana indo cire muteithagiriria kumenya ginya Facebook yaku na social media ciaku ginya WhatsApp kama waikoro ginya ni rakigwa turu turia wagi kana wagitumira mundu ta ngiri 50 oguo regisi cia kumuhe kana cia kumwika kaundu kana na noracokia zero rega kambuni yako ikoretwo igithii hathara ona tulithi tuthodie mathia kungania tulithi tira tiwe waria ici ni ino machine ire na forensic ni rikinyagira tu machine tu tulithi tu itirikire to forensic karehe maratathi na marithiti no tiwe warire togoikara kwanyitana togoikara Kenya no kwanyitana kunyitanu haya kunyitanu kulipa ushuru ni kujitegemea. Asante. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Nejo mibango ndugeke oguo ndisha ureciria ndiwe mutwe waku ureciria mariku tutigitie mathaa manini uguo mandire no ashinde githurano. Like seriously, that is what you can wish me? We hello ndirenda kwaria nawe ni ndirenda kwaria nawe ndire no ndu wa gukwira Taka ku live stream the game. Experience our expanded 4G network coverage and send money for free on Airtel to Airtel. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Guko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru endi itu ni mohegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagireire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita ni tuwi ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegukure na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Tafarira ya guteithia andu gucokano na andu ao aria maumagarire na matiuikaine na kuria mathire Tutietikagia ni ora kugo tuona kagicoki no eguka tutire twage na traces ya kione mwe tutiyuka ni atura kanda turaga miaka 16 timenini umagarite na ndumenyekane na kuria wathire nduraga kwetereire kana tugasemania borithi ciothe mosari ciothe gutire handu agirwo ni gwendo hata tutamwethe ikoretwo iri miaka ya kigiriko ndaguthaitha ucoke muci ni miaka mingi kuma hindio watutire na turi uguku kwanyu tugwetereire mari na kiha kia ngoro na meciria makiurania hihi wathire ku ni tukunyoteire muno na ni tukwendete ukati turona nyomba yake bana yagwire no tumwakire nginya ingi riu tondu wetigo ku agikuite ngathikari thami yako enyunagia mwana ucio ari muoyo wathire ku o muthenya wa gatano thaa 4 cia utuku. Hamjambo wa Kenya, naitwa Eston Ita. Ukitaka kupata wimbo huu ambao ni cha kutumaini sina, uwe kama sikiza tuni yako. Bonyeza *811*4
02 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asanteni. Good, ndege ni makena ni ratwa muramura ngathitio ya Daily Nation na makena no hau ha kuga ati ni kurathondekwo kindu ni KRA ri ni kurathondekwo laboratory ya gutigirira ati ni thuthuragia forensic kama uri ni kuthuthuria nginya na kuthutha baranginyo forensic ni toria borithi moka makerwo hahe mundu ukuite na uti mundu uyu ndona atia riu mekurora mundu uyu ukuite marore uira marore maundu maria mothe mekungania uira macoke manjie gucoka na thutha nginya makamenya ni amamuraga riu ene wayuka wakihurwo tubica wakionania kuri orari ndio kinyiro nginya tebeta tugurutite ku one tondu turaga Mombasa weekend ri uturaga Zanzibar weekend ri uturaga Dubai thutha wa mweri ri mbeca icio rutaga ku haya ni gukunyitana Tukikara guko tukunyitana nakuo tathie ngathiti ya The Standard ekira mbica thaka muno ya Queen Elizabeth ino ni rangi wa purple ni rangi wa purple no na kana pink ino ni pink ya gawe ni pink ino ni pink sorry this is pink no na ya kihurukire hurukio horo this is pink thutha wa gwatha bururi wa muthungu aria matwathire niguo miaka 70 kurachoka kuma muthenya wa ira ri family yake ni iretirwo andu arethe mamwigie andu ake a nyumba ni maretirwo marerwo ni ndagitari atiriri kana ruhonge rwa wathani ku no amwira ihukai cucu ndaraigua wega tareke tuone mbica cia page 4 ndo mwana page 5 no he mbica dona Inooro TV tuona ni njega muno cia kumekana ngwiciria aturaga na kamera hau kuma ria cheri uyu no gathara menyeno ni Queen uigwa muretwo Queen ri katakiri horo munene atura oyo bica kuma guciarwo nginya gukua gwake ni okite guku gwitu 1959 bicere hari iguru hedio kanaroko ari kuria Narok 1959 hedio tutiagite wiyathi tori urungu rwa muthungu aya nona andu hedio mekiraga njua eni 1959 oya kiri ukafi kana uko ti ukafi Naroko ni ukafi ni ndona uyu ramwariria haha ekirite ruwa aya ru ni rwa ngarika ni rwa rwake ruru no angara wa ng'ombe 1959 wale haramakia kana tugachia nona muthungu aikarite kuria kwina kiruru no ithu tikarite riwa-ini no haitano na hayuka we bica-ini nona nduona mwena uria maikarite 1959 tikarite riwa-ini ruwa ni riwa na heho no ruwa ya tuguthondeka riwa na ni tene 1959 na nona mekiraga nginyira mucitaga atia kwanyu na uguo ne nginyira na nona no kwari nyumba cia mahiga ndio cia gwako no ndirona haha hena itimunango nona itimunango nona itimunango retiranitio hau ndaciona ndio ngia 1959 iko maigana go uri ingino makoro matire kuo maya matire ho aiko ruga yo kiro ata muthuri urugamite haha ena ta kido miaka 70 ati andu maciaritwo 18 by the way 18 na ko ta 1870 1880 na ko uguo aiga ndi gociria meho aya iyo gina ne acerete Kamarini Stadium ndio koragwo ko Kamarini gũcia no kuria Uasin Gishu County kana ni area ya ni Central Rift haya eno ngina ne acerete Tiborwa o hindi 1959 okite Kenya ni acerire nginya Tiborwa Maritati Queen yokite katari horo munene Queen Queen Maritati kai wa githaka haya he mundu retwo na haco ni muriithi apota who carry the Queen's bags no ndio okite he mundu akuite bagi ciake araiga ati okite thaa 9 tukioya mihuko yake mari na ageni angi ni rugano aratariria na araiga atiriri ndurarikana ni hari mugumo kuria fig tree no mukao reta kwa fig tree ndio kitwa kwina mugumo tree tops tree top na arauga atiriri nyaga arauga atiriri if you have the same courage madam in facing the world as you have in facing an elephant 10 years away we are going to be very fortunate
nona nginya ni ati uria aigaga wikona no shamba akorora njogu no rugamete ni njogu angangea ko move kana nyamu icio cia githako ngea ko move tikuragia cithuraga wanjie kura kana gutengera ati angikoni ukota kwihanda hari ori mungethanire na nyamu no gwitwo njogu ri we no gutura we atiriri hau mukawa-ini ucio retwo Treetop ri kaharumirwo ni mau niki tondu ati hatikuraga hahandagwo kindu gikaga kwekate do of course perhaps the mau cast that place no we tukiaria ma mungeretha ti uria twikire wega makiria kuri andu aria makorereire magicaria wiyathi tikone wiyathi ni warwirirwo na thakame geitika nyingi muno makiria kuri andu aya marwirire wiyathi na no ritu gwika ati Njoroge ni history ni history tari njega na hau kabere na guti undu tungika it's part of the history na tutingiuga ati muthungu niwe wari mwega acha page 5 ni ucio mari na president Moi na hindi maikanagia iguru hindi gukaga ukona Ngeretha ndirahotana na Kenya makiria hindi ya naona makigethani na Moi ha kianda mena president Uhuru hindi ya president Uhuru Kenyatta ri bururi wa Kenya na mabũrũri maria mangi na makiri kumendia Kibaki araingirire ri bururi wa Kenya na mabũrũri maria mangi mananja foreign policy ni iragagirire muno na iracoka iragira makiria hindi ya wathani wa Uhuru Muigai wa Kenyatta no na hau kabere tiari ati uguo wega no rimwe ndiyuragia atiriri ko tutia corona iciro tungikoragwo ate koro muthungu ndokire tungikaraga ate koro tutia colonizerwo tungikaraga atia na ndiyuragia uguo no ikira muthungu atuteithirie no gukinyaniria no njira cia gwika maundu ikihuthahuthio no maundu maria gutiri undu mugeni atireheire maundu mau no twamekaga kuringana na uria twari taru mugiko ni yathite na ni yathaga na structure ciake ni ari na njira ya guthomithia ciana ciake na njira ya gwika maundu make gukorwo na icuo ri kwari gwa faida kana hathara kwina faida na kwina hathara kwina faida tondu ni mwamenya ni mwagia uge mutarari naguo no ni mwacoka mwate undu wanyu oinyue mwakofia mundu ungi tondu muthungu uriekaga niguo ari na niguo unduire wake thito ukofia ti witu taru thitu na muthuri wekiraga ruwa o niguo mari muthungu ekiraga uri ekiraga na no gwekiraga nginya umuthi thitu twatigire na twekaga tukioya undu utari witu na nikiona tugi safari mwe tondu tureka undu tari witu kana tutari ni tuire mitugo ya ageni tondu githomo kiari gia tuteithie tutuike andu egega uria turi no tutiganirio uria ithu tui kana uria twekorire haya no ni wakwa haya tuthie page 6 nona ni arathimira mwana wake tene 1969 akimuhumba thumbi yo thamaki tondu amenyaga no ugatuika kingi akirwa mukuru riu Charles hena William na kana ka William kana gakuru gatagwo George riu acio riu tio makiraini ni othamaki haya na kamwari wa nyina Edward kaikorwo gatari ho kana Edward ni mwana wake George ni mwana wake wa mbere ugakorwo kana ni mwari wa nyina ni mwana wao wa mbere mwana wa mbere no ni kana kairetu kaguriganirwo anga ni George George arafu riu kairetu arafu riu kage mena tatu arafu magi akangi tuthia hathia gogu niguo ndiroria atiriri riu nigetha no ngituika ndituge Charles yehori ni atuika Charles no egutuika muri uria mukuru William atuike mwana ciana cia William ni ithatu already cianjitio no uria mukuru riu ri mukuru ri no atwagikitwa kiabdicate nigetha gakere gatuike we no abdicate riu acio mangikorwo matari ho ri riu niho muguthi kuri hari koguo hari gutuika mundu ona ni urire agithia America ako Canada kana America kwanja athire America na kuanga guthaka go thenema riu ri mundu gwitwo Charles no acenjie ritwa ngienda thaici mundu atuika kingi no ende gucenjia ritwa no ende gwikara ona riu ena rio ta riu guka wao King George the 6th etagwo Albert ona we na ritwa riake nirio ndiracaria he undu egucoka kwita niguonete horo cio handu na aritaga atiriri aritaga niguonete horo cio handu twandikirwo wega aritaga King Charles the 3rd niguo kwita haya koguo ndaragicenjia egwikara rio King Charles nake mundu gwitwo William ri Prince William ni egucenjia aritagwo Duke of Cornwall
We ekweru ya fafa Duke of Cornwall. Cornwall. Yes. Duke of Cornwall. Cornwall. We kono ginya urite he urite tagwo tioro uguo. Maundu mathungu. Aya nake mutumia wake ri ni rendi hota akuretamuka. His wife Catherine will be known as ndihota utamuka kigo ki ndirariona paragraph ya 1 2 3 4 5 6 7 kauga kuhe his wife Catherine ndirona rito Catherine hadi ni his wife hado haho tarora haho his wife will be known as Duchess. Ne Duchess. Niko je na usira de sure. Ne dihota akureta muka. Duchess of Cornwall. Haya na kioyo wa uyo okire hado hadana. Uyo Camilla. Andage nagi. Na ngenaga Diana tondu ni aturia ndangi muna akwa Princess of Wales re. Erire ciana ciake William na Harry atiriri. Utanahikania ugatigirira ni wi mundu ri kuhikia wega. Tondu nyonaga atiriri kana kuringana nake ri. Charles ri. No makoragwo na ndugu nao. Na Camilla tondu ni moya ine mbere. Ndamui wega. Riu ri ucio nake gutuika the Queen Consort. Kiugo consort nikio kiuthiragwo gwita mundu ria uhikite gothamaki. The Queen Consort. Tondu ati queen acha. Lego tuika ati tondu muthuri ni king ri te mutumia ni queen acha tigwo guthiaga. Riu ri niguo kwanirirwo ni thirikari ya Ngeretha uhoro wigi gongona ndegwa rego korwo ria thikũ 12 ria igongona ria mathiko kana gucakaya wagagicoka magithiko na muthuri wake. William the Conqueror was the first monarch 900 years ago. William the Conqueror magiria maundu ma miaka 900 mithiru after gukonka gutorania ni haro iria ciari kuo hindi iyo miaka 900 mithiru makoretwo makineana na Queen Elizabeth niwe wathana miaka iria mingi miaka 70 ino twira gwaikaria miaka 900 kirikanire ni nuhu kano he mundu njugu atwaikaria miaka 900 koguo acio marauga ati ithire ri ti maundu ta maya mathiraga na nyumba ino ya uthamaki Charles egutuika king wa 40 40th monarch kaire niko ka miaka 900 no the mathiketwo Ngeretha ni history iho no the no nginya makoma maimite area ya Ngeretha na maumite nyumba iyo ya uthamaki utire umite nja nikio uyu wagaria kuhana te guthie mugaruerwo etakwati uyu fafa wa etagwo Edward uyu wathire kuhikia mutumia uragite nyongo igire mutumia utetwo meri haya no igo ne makoretwo miaka 900 ni awitikio wa kanitha wa Anglican na nikio mundu munene muno ku wetagwo Bishop of Canterbury Bishop of Canterbury mundu munene muno ku thumbi ya thahabu ni mundu ahumbago atuika kingi na yahumbanirwo ria mbere mwaka wa 1661 ya thahabu thumbi ya thahabu na ndiri yathuka kuma hindi iyo 1661 tweke 2022 taruta 1661 kuma hau ni miaka 400 mekindu ni o mundu ituraga ikiragwo mundu uri oroya kiria we on the bishop nani Archbishop of Canterbury Archbishop of Canterbury niguo gwitwo andu igongona-ini riu na metagwo ni thirikari na ikariha gwikatia igongona ria ku crown king ria kumuhumba thumbi andu metagwo na ti andu othe njoroge at least andu ta 700 nio mathiaga hau na ni mekurihwo ni thirikari irutaga wira ucio na kindu kiria kiamakia nona crown gike wanjira wikiragwo ni gia kilo 2 gia thahabu kilo 2 gia thahabu theri na gituire gikiranitwo miaka yothe ngia kingirorwo muno tondu kilo 2 cia thahabu gatari uhoro munene king ri riu githeti Charles ni okoragwo ari munene wa mabururi metagwo Commonwealth na ithuĩ twi hau mabururi maria mathirwo ni muthungu it is an association of 56 independent countries and 2.4 billion people
kogo watuika king ukoragwo wi muthamaki wa mabũrũri 56 kuria kwina uingi wa andu bilioni 2.4 na ici bilioni 2 na milioni 400 ri 1.4 billion ni India. Yes. Netiguo 1.4 billion kogo and I can tell. Haya. Queen kana king ri he mabũrũri maria athaga direct indo ithuĩ twayathire no tuke independent. Thaa ici ni athaga Australia. No munene wa bũrũri wa Australia. Antigua na Barbuda. Barbuda. Antigua and Barbuda ndikoragwo kuria Caribbean. The Bahamas. Ona erio kuu. Belize. Na Belize. Canada. Canada ndukiri bũrũri wi North America. Niwe munene wa Canada. Ni uyu uguo. Head of state. Grenada. Grenada ndamiona na Jamaica, Papua New Guinea, St. Christopher, Nevis, St. Lucia, St. Vincent na Grenada ni ocio didawo igwa. Na New Zealand, Solomon Islands na Tuvalu. Niwe munene wa mabũrũri macio. Maciru amathaga direct. No rutaithie tu bũrũri wa Kenya ri twi bũrũri witu twiyathite no turi rungu rwa turi kiama giki gia Commonwealth. Jumuiya ya madola. Na no tumaroraga iguru. Ti ati ni mathire ati magithie biu. Ni makorwo na hinya mwingi muno makiri wa maundu manene muno makona mekikaga ni wigua kindu getagwo the British Empire. No ni magiri kurekaga tuthie kwa Ngeretha. Matakirekaga. Ario ti kaundu kahuthu kuona visa ya kundu kona ta ni ndutera nao. Nditangite kibarua na andu aya. Matirekaga. By God's grace ni ndathie kuo 2011 ndathite kuo kidogo. Na ukiona bado still ti ati ni urata ucio munene ukoragwo hau no urona hena utiganu muno tari ukiona ona magitwatha ri ithu ti twahota kwambatira ito ni magikire ungirora economy yao na itu tagikuona toro South Africa ni guthii na mbere kanti guthii na mbere gutukira ni muno ugiciria niki ni mathangirwo kahinda karaihu. CDF no tukumicokia tuthi page 9. Haya nike ninge CDF ikire njaga ya miratereherio niki CDF CDF ni gucoka ni tondu wa riri mwananchi ni onaga maundu maria ireka value for money you can tell mubunge uthirite CDF wega na ni kimwe kia kindu kira kiratumaga mundu arathia ukihoya kura ri ukaiga tarora uria njikite. In fact ona visibility ria nene ya mubunge ona timiswandera atwaraga bunge ni ta wira uria rutite na NGCDF. CDF yakaga macukuru igakagwo wa borithi igakagwo wa chifu nikuo tugiraga basari icoke yeherio tuteithike na kinjoroge. President Muthuri iria Ruto arera bunge mwethai njira iria mukuhota bucokia CDF niguo aramerire mamucereire kuria Karen na ni aracokire arauga atirire mumenye kwanja nona atumia women reps nui mathina maria andu acio mageragira magetha kura umenye uretha kura county ngima niguo uretha kura ta governor ucoke wage kanyamuga kuonani uria ureka koguo ni he bata mubunge kona kigina gia kuhurana na mathina maria megwake nigetha agakioneka he undu areka value for money koguo ni marerwo ona methe njira cio ria to ne eherirwo ni igotire methe njira cio ria magicokia CDF. Yes ni ndanyita no kamera tuthiete page ingire tucoke hau page iti hanini tumbe tuone mushara uria mundu athurwo speaker ainukagia. Basic salary ya speaker mushara utongereirwo kindu ona kina kiri ni 696 696,000 hiyo ndongereirwo njoherera tondu njoherera cio no kindu wona ngero mbeca cia nyumba ri house allowance no ikare kanyumba ka 250 o mweri nyumba ya 250 house allowance cio cikogi igiri ame maraiga ni mushara wako wira-ini mari andu ana kana tano guo kindu kana 250 njoroge ri akiri mushara wa andu 10 aria marihagwo 25 ni iyo ni house allowance ya speaker. Haya salary market adjustment no ikare ongagirwo kana ki cioke 214 ingi ukongerwo ingi 214 angirwara no arihirwo thibitari akome kahinda na mbeca ahuthire ciringi milioni 10 angithie thibitari ya kuinuka ariinukaga mwaka mugima no ahuthire 300 angituika ni kugia mwana mutumia yake angituika ni kugia mwana ri ni ekurihirwo ciringi 150 angigia na thina wa igego tari haha rira ndura ni ekuhuthira ciringi 100 maitho
maitho na kuone ciringi 100 maundu macio mangi speaker araguneka namo ni ati ena murau ngari itegukiria cc 3,000 cio niguo wita murau 3,000 no murau 3,000 na mane ndito no umihuraga cabi gakunda taki na nitukumhe roni rwa ngari ya nginya 10 million angenda kwigurira ngari yake ri tumuhe million 10 thi haria Mebri Motors agure oya ngari ho mortgage ri nitukumuhe ciringi milioni 40 no ahuthire ciringi milioni 40 ekurire nyumba iri arenda na tucoka tumune 250 cia nyumba ire ndikire house allowance kuri aragikara yako araikara gwake ruga ikora gikara gake tutirike muna ya maumeri ma 50 ne gwake akire within his wathirikari ri ni kuri house allowance ona twamuma ngari tondu na official car twamuma commuter allowance korwo ndai na official car ri nitungiamurihira tigiti no atiriri Njoroge ukorwo roima gwaku na tukuhe bia cia nyumba ni itawa house allowance niki no rauma gwaku ni imwe ya benefits ya kurutira thirikari no akugerire ukirutira thirikari towe tu ona andu aya gikuma mwarimu ni mari house allowance nginya muthigari ni ari house allowance riu kwaringana na gikiro kia wira waku kana job group niko twakuhe 250,000 mundu tari gwake ri no tumukomborere ni tukumuhe no we ukina gwaku ra niyo mwanjakiire ni ndayakiire thirikari yaciumaga nduri nyumba aya ndikoria kingi tina uru no kagendera igatiriri igwe thirikari iraciuma atiriri kwandika nduri nyumba iraciuma atiriri na korwo ni uri nyumba ri ni akuruta haria uraikaraga tari tuge uikaraga riri magumu for example tuge uikaraga magumu na waka kuruta wira Nairobi nona ni ugufocwo guthama ku uraikaraga riu ni maundu ta macio no reke ngwire ndiaciumaga ati niwe yakiire ndiwe no kuhura thimu ri araheo ngiri 25 o mweri kugura airtime o mweri ngiri 25 cia kwaria na thimu na no nginya heo wa official residence haya akorona ni kuri mucii wa speaker official residence na with commensurate home utilities no igwa and attendance nginya ria mararuta wira kuu ni ya thirikari ugiteri haya atari kionene wetha nikio na watara mutsara ataregeto igoti ara ciroka ke ciothe icio turanire tuge ne ngiri magana ni nyandike hana gathiro ka ready ne milioni 1 na ngiri gana ria 60 cio niguo mushara wake wa mweri utari muruta igoti milioni 1 na ngiri gana ria 60 o mweri tulikie na page 11 ni undu wa matha page 11 bura turero ri kwaja thiku mugwaja iroka ri kura bura nene ni go kura bura nene bura ne kura mwiharirie na koya kugia kiguo thini wa thiku mugwaja ciukite ni go kura bura nene muno ire gituma kugia na kiguo guo wagataka na muniko kura Western Kenya Rift Valley Lake Victoria Basin Central and South Rift Valley gukoro na bura nene muno na no Lake Victoria etiro Victoria kwari Queen wetagwo Victoria Queen Victoria soso wa uyo soso wa uyo ari Queen tereri etagwo atia ni ndioi ni ndirere Lake Victoria tondu gutwe moka guku athungu maugire atiriri ni omona maundu maya mari ya mbere ngarigwo agukaitu matiari andu matiari maitho ndirigwa ginya kwile Albert ati niwe wari onire mbere ukarigwo atiriri ona nothoni mangi egitagwo Mount Kedo tokore getagwo Mount Windsor tiga ito ndiri aikoro Lake Victoria githidi ari hau yage waima na kuria waima ithe dio kiria locals atiriri iria riri muritaga atia rigicaririo ritwa riu thina wayukaga angoro mwakiuga na taru njiguaga nigetha ritwa Mount Kenya ri oririe ku gwita gwa Kirinyaga Kenya ni ikamba ni ikamba mameria Kenya riu nake akigwa Kenya da ona koro andu ikamba ina mateugire Kenya ri bururi utoko andu gitagwo Kenya ugicaririo kiritwa kingi toko tugitagwo East Africa ta uria gwi South Africa protectorate British protectorate no mareke ngwire tondu kama ni wega tugagithekaga tondu riri this history maundu mamwe tuonaga magikwo na tukerwo mekirwo ri tungimenya twamaka muno
kiregeto tondu Lake Victoria yari ho kana koro muthungu ndokire ri iria riu rengire oho toko rigitagwo Lake Kisumu aitiguo no menya riumete Kenya rigathi Uganda rigathi ginya Tanzania andu ra maragia ruthio miru rwa Kijaruo majira to Namlolwe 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 riu gigicoka no ko niguo ringitagwo no ko turi niwe ona barabara icio ona guku cietagwo maritwa mathungu ni tariu Moi Avenue agitagwo government etagwo Government Road haya Kenyatta Avenue etagwo Daramea Daramea nake no waru ni wa family yo riu acha Daramea mwalimu wa Jeria was a social misfit no ageje ni cira ni igore werwo no wacira kiboi wa kiboi atoire ateko ajira atirire wacira kiboi citagwo nginyira kana nyamuga no ari kana tuna andora mekirite nginyira wacira kiboi geitheka muno haya suja artist John Corona on HSC arajira ndaciarirwo mwaka ucio Queen okite Kenya 1959 Aya we wa 59 no 1959 tiwaira artist John Corona HSC nda coka ndero mundu ria wari mukuru muno Bible-ini ri etagwo Methusela ari na miaka 969 ruko gukorwo ari okua ni agiri okua na riu tondu tuona ria maikarite ni agionete ma Queen ma king mothe aya ndo jetekirie tuthie Murang'a twarie na Sabina yes na wageithio ni mundu gwitwo Joel Mucembe Joel Mucembe Global Events ndageithika muno Joel Mucembe ri mundu wa bata ucio igwele raiga kaino ni kurega tari jokes ta thoma tondu da urujire kana ni guthoma ugo iga hau ndirabanga ki ani tondu ni wa Global Events no ramabanga we Joel we aya twacokereria ni tukorwo na mucimi wa Njiro Wachege twarie siasa nigetha tukimenye uria tuikaire Joel Mucembe ngayenda ni twethane muthenya umuthe ni tharia thaigire tukorwo no memerekia murihire tukorwo na mundu Fred Kahura wa Golden Dreams tukiaria horo wa thuguri ya migunda no tutatie tukogoyo twire hau kabisa Manze ukipata chance kutesa tesa life ni short maisha uisa man we mi utesa nikipata chance okay nini hebu nione ziko kwa masikio we akangu sangwi kalo so unanjifanya ati unjui ni usuali kalo andi simpende isula mama umbile ama walepa nibile tu amenimbitile mala 63 tu. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nikurathi, nidakwira ni ndirenda kwaria nawe, no muhaka umenye maundu maria ndirenda umenye. Golden Dreams Land and Properties Limited tuina ngatho kuri aigithia aitu othe ni gutucagura na nikio